kĩronda kĩnene kũrĩ mũrĩmi kwa ihinda iraya na makĩambĩrĩria gũkamunya mũgũnda-inĩ kumana na hathara nĩ gatuĩkĩte thahabu. Mũrĩmi aracoka mũgũnda na gwatungata arĩ na mwĩhoko wa kũgacĩra kwa sekta ĩno. Kinyua wa Kamau nĩ ũmwe wa mũrĩmi wa kahũa kuma itũũra-inĩ rĩa Kimandi akiuga mwaka-inĩ ũyũ wa 2023 nĩ ũkoretwo na kamweneni ka ũrĩmi kũgacĩra ũndũ ũmwe na thogora wa kahũa kwambata. Njuge mwaka ũyũ nĩ tũthiĩte wega, tũtithiĩte naĩ rĩu tiga no tũchangamoto tũrĩa tũtakĩagaga na tũrĩa bangĩre gũtũrorera. No maya makinyanĩire kumana na makinya marĩa matacũkĩtio nĩ thirikari nene na ya kaunti harĩ kũhũrana na tũrĩa nĩmĩ. Arĩmi aya makĩamũkĩra bataraitha ya mathomo marĩa makinyanĩire. Nĩ tũnyitĩrĩirwo na subsidized fertilizer ĩyo nayo nĩ tũmĩte tũgakorwo tũbuana arĩmi kũrĩma biũ na ũngĩrũthia ta rita production thĩinĩ wa ũrĩmi-inĩ wa kabũa nĩ ũrongererekire mũno nĩ bataraitha ĩyo. Koguo tukera thirikari heko nĩ thio na mbere. David Mukiri onake no mũrĩmi wa kahũa akiuga nĩ magĩte na ũgĩ kahũa-inĩ kau kuona kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga kũgerera ũteithio wa thirikari ya kaunti Nyaga kũheo marũa ma kwendia kahũa kau ĩmwe kwa ĩmwe atarĩ kũgerera mũnanda-inĩ wa Nairobi. No tũkene mũno kahũa kau gakĩthiĩ ona kũrĩa kathiĩ kwendua ona mũnyui akamenya kumĩte Kirinyaga. Ciĩranĩro nĩ nyingĩ iria arĩmi mahetwo nĩ atongoria, imwe igĩkinyanĩra na imwe no iroto. No kĩrĩa arĩmi aingĩ metereire nĩ minimum guarantee ya thogora wa ciringi 150 ta ũrĩa merĩirwo hĩndĩ ya kampeni. Ithuĩ mũno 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 ithuĩ no tũrie thirikari tondũ nĩ twatũrĩte tugĩte ũhoro wa kabũa tũkinyĩrio minimum maximum return. Twendaga ciringi 150. Ithuĩ tũngĩheo icio ona tũtirenda kũmenya nĩ mwarabu anyuire kana nũ. In fact bau no tũkorwo tũkenete mũno. Nĩ ĩmwe ya kaunti gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩruta kahũa karĩa kega. Arĩmi makĩendekithia kahũa kwendagio nja wa bũrũri kena marĩtwa ma ithĩi cia Kirinyaga ĩta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia wendia na kuongerera baida. Reke njuge twoka gũ farm input na changamoto nene mũno. Thiĩ thĩinĩ wa kĩrĩ agrovet mũno mũno ũragũra ndawa no woka kũbũra ta mwaka ũyũ reke njuge ona no Ngai ũratũteithirie nĩ tondũ kabũa nĩ karĩitĩkire mũno o ũrĩa kwaboteka na bĩndĩ ĩyo ũapuraĩte indo ciothe irendekana. Ũmwe wa mũhĩnga mũnene kũrĩ arĩmi nĩ tũrĩa nĩmĩ tũrĩa tũkoretwo tũgĩgunĩka na mbeca cia mũrĩmi hamwe na endia ndawa kũrĩa amwe makoretwo makĩendia ndawa cia mathara. Rĩrĩa mũrĩmi wa kabũa athiĩ nduka agũra mũtu bandũ agũre ndawa oka abũra kana coka nĩ kuga kũkĩrĩa kũ rũhonge rũmwe rũrakoma. Koguo tũna changa Ciaro maciaranĩro cia thirikari ya Kenya Kwanza kũrĩ mũrĩmi wa kahũa kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mekũmenyekana mwaka-inĩ wa 2000 na angĩkorwo mũrĩmi nĩ agakinyĩrĩrwo nĩ ciringi 150 o harĩ kiro na thirikari nĩ ĩgakorwo ĩcoketie gĩkeno kũrĩ mũrĩmi. No kũngĩaga kũhotekeka na mũrĩmi kũrĩhwo thĩ wa ciringi 100 arĩmi magũtũra marĩ ngombo cia mathirĩ ona thengia wa gwĩkĩra kĩo ũrĩmi-inĩ wao. Kiribotera Muthingi TV, Njĩtagwo Ndung'u. Nĩ ngatho Njeri.